Taũni-inĩ ya Nairobi, rĩera rĩa mĩhang'o ya wendia na ũgũri wa indo iria arutwo mahũthagĩra rĩroneka rĩrĩ ngũrani na thikũ cia na hau kabere. Turacemania na Mercy Msumba arĩ nduka-inĩ yake ya wendia wa uniform cia thukuru na agatũtarĩria maũndũ nĩ maritũ amu mũigana wa aciari arĩa maragũra uniform cia thukuru nĩ ũthiĩte thĩ na gĩkĩro kĩnene. Kutoka morning hatujaona wateja. Tunaona labda ni ugumu, hatujakuwa na form 1s. Labda unaona wale form 2s labda wanajua kuchunga vitu zao. Sasa mtu anakuja ni mmoja tu anunue shati, trosa, ile labda yenye ameharibu ama ya kuongezea tu. Ona nduka-inĩ cia wendia wa mabuku ma arutwo maũndũ ti ngũrani mũno amu maratũtarĩria kũrĩ na ũnyihu wa ũgũri wa mabuku na oho makauga kumana na ũcenjia wa mũtaratara wa gĩthomo mahinda kwa mahinda maratigwo magĩtara hathara nene ya mabuku marĩa magũrĩte no ĩndĩ matirahũthĩka rĩngĩ. Ũguo gũtakoretwo na flow njega ya mbeca, mabuku mangĩ matiumĩte, hakuna form 1s, tũrathiĩ hathara nene ya mabuku tondũ mabuku marĩa maratigwo nĩ maratigwo store. Gakorwo nĩ warigĩte mabuku mau na ndũnahota kũmendia, koguo nĩ tũrathiĩ loss ona mwena wa aciari na mwena witũ. Na aciari maugĩte thogora wa mũtũrĩre nĩ wambatĩrĩte na njĩra nene ũndũ ũrĩa ũramatiga ona ũmahinyĩrĩrĩkĩte. Pia uchumi umepanda, uchumi saizi umepanda. Utaona kwamba zile vitu ambazo maybe wakati mmoja maybe ulikuwa unanunua 100, saizi ni 200. Vitabu saizi ukiangalia kwamba kitabu kidogo hata cha yule mtoto ambaye ako PP1 ama PP2, unaona the lowest price unapata na 200. Economy nao iko juu, lakini kwa sababu msasi tunataka watoto wasome inabidi tu tujitie nguvu kununua chenye wameitishwa. Kwa hivyo hakuna kitu napatikanga kwa rahisi, ni kujitia nguvu tu na kununulia mtoto chenye wanataka. Rĩrĩ arutwo merĩgĩrĩirwo gũcokereria mathukuru mũthĩ wa Jumatatũ, mĩhang'o ya ũgũri wa indo iria arutwo ya mahũthagĩra marĩ mathukuru-inĩ yonekete ĩrĩ mĩkunderu, endia indo ici hamwe na aciari makiuga wagi wa mbeca nĩ kĩmwe gĩa gĩtũmi. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Mũthoni wa Wanyeki.